Itũra-inĩ rĩa Jocelyn wa dini ya Weru gĩcigo bunge kĩa Oljorok nĩkuo tũrakorana na Rusi Muthoni wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ũrĩa nĩ nyina wa ciana 8 aroretie maitho make na igũrũ akĩũria narĩ korwo na mũndũ ũngĩ mũhe irio cia mũthenya ũyũ nacio ciana ciona ageni igakena ona makĩria. Muthoni agatũtarĩria mũtũrĩre wake na mũthuriwe hamwe na ciana ciake ũkoragwo rĩ wa kwĩyũmĩrĩria kuona matirĩ gwa kũrĩma na gwaguikara no thĩna kuona nyũmba ĩno ĩrĩa ĩgitĩtwo na ngonia hamwe na mabati nĩ ũkoragwo ĩrĩ ũraro wao. Tũhetwo kanyũmba ũguo ga gũikara twĩrerere mũndũ amenye kũrĩa gũkĩrora. Muthoni agathiĩ na mbere na kuga ona nĩ mararaga na magatinda matarĩte hĩndĩ ĩrĩa ibarũa ciaga ũndũ ũrĩa ũtũmaga maikare na kĩeha kĩingĩ. Ningĩ akauga matukũ maninagwo nĩ gũkĩa. Mũthuri arutaga wĩra wa gĩbarũa na niĩ harĩa ndakĩonera ngathiĩ kĩaga tũka tũgaikara ũguo. Tũng'aragu ĩke kuona bamĩrĩ ĩno na makĩria ciana ici ikoragwo ing'etheirwo nĩ ũgwati mũnene wa kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho ũndũ ũrĩa thirikari ya Nyandarua yũrĩtio ĩtĩkĩre kwambĩka mĩhang'o ya gwethana na andũ ta aya. Aikaraga ndagĩka na nuthu thibitarĩ nĩ ũndũ wa heho nĩ ũndũ wa pneumonia. Ingĩhoya kũngĩoneka mũndũ wa wendi mwega na arĩa mwakire na arĩ kanyũmba na arĩ karumu igĩrĩ tũhurũke gũteng'eraga ũtukũ na gwetha ngari tũgĩtwara ciana ici thibitarĩ. Muthoni aratarĩria gĩthomo gĩa ciana ici gĩkoretwo kĩrĩ o kĩritũ amu ateithagĩrĩrio kũrĩha marĩhi ma thukuru nĩ arutani na hĩndĩ ĩrĩa gwake kwaga gĩa kũrĩa ciana ici tithiaga thukuru. Ũrĩa ngũhoya nĩ njakĩre na niĩ nĩ ngũhota gũsupport gwĩka ũrĩa mandeithĩrie nginya ciana to hinya ũcio ndikĩrĩ wa gũcithomithia. Matĩna manini kuma gũkũ tũgacemania na cũcũ Muthoni wa Gatia ũrĩa wĩikaraga na ciana cia ndigwa 3 akiuga nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene amu ndarĩ na gĩa kũhe ciana icio kana gĩake kĩũmbe naguo mũtũrĩre ũkaritũha. Indo igathiĩ ti ngũkũ ti ng'ombe kwanja yathire rĩrĩa ringĩrĩire ndiĩ la kũririkana gũngarĩra. Atumia a gĩkundi kĩa ritho rĩa tha matongoretio nĩ Elizabeth Wanjĩra hĩndĩ ya ing'etia kũrĩ bamĩrĩ ici nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua makĩũria ĩke mĩtũkĩ kũrũmbũiya bamĩrĩ ici na ingĩ iria igũmĩirwo nĩ ũkĩa. Nĩ tũraikara nyũmba na mũndũ wĩna kamũtu gake akarĩa ngima no kwĩ mũndũ ũngĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno atĩ ona ikara nyũmba no akuĩrĩire nyũmba hamwe na ciana ciake. Mũndũ wothe wa wendi mwega nĩ oke tu one mũtumia ũyũ amenye ũrĩa angĩmũhe kĩndũ gĩa kũrĩa amenye ũrĩa angĩmũhe kĩndũ gĩa kwĩhumba na ũrĩa mũtumia ũyũ angĩrĩa na ũrĩa ciana ciake cingĩthoma to ti ciana angĩgũkinya cukuru. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũringi wa Gure.